Mathaini manini matigarite na niguo mwaka wa thirikari wanjie mweri-ini wa Mugwanja, arimi a kahua marikoragwo makirihwo na njira ya thimu kungikinyaniria ati mwerekero wa Minister wa Thaito Wycliffe Oparanya ni ukurutithio wira. Na githii-ini gia Kie mwena wa Gicugu arimi makioneka kwaga kuiganira na mubango uyu, guku magithio na mbere na kuregana na mubango wa komishina wa Thaito wa gucenjia watho wa gukoragwo makirugamirirwo ni delegate Mugaro na hau kabere kuri arimi maretuagira matua mao. No riu ria turoka tukero twethe delegate bautio ni twarega komishina athierwe rungeto ni are ni twikuritie rungeto ino ina memba 5,000 ni botete gukorwa ena nderi yayo yeria iretagwo rungeto ndeire tukari mageria rito tukonganirio tukaribona thogoro ule mwega ule ciarega gukinya na thimu tukathiaga kuria ku tukathi kuria gwa Safaricom kana tukathi kuria Ruto kana tukathi kuria no tukoria netwaregana kuringana na arimi one mubango wa kuraga kio kia arimi kuona ati matua maingi marikoragwo magituo ni andu anini Mugaro na uria makoretwo magikana hau kabere kile tuyathite na niko tuna members ngiri cigana ngiri 8 onate ithathatũ ici mũragweta na ngiri 8 nĩkĩo twabata kwendia kiro milioni cigana milioni 5 koguo nĩ kuonania atĩrĩ ithuĩ twĩbotete na kamĩtĩ maitũ nĩtũmatĩte na nĩtũmendete koguo cooperative ũmũro tũthondekera wara na mbĩatũretera bataica ya bure. Oroho arimi ane maugite ati kahua kao ke hatĩka-inĩ kuona atĩ rĩu matirimenyaga ũrĩa kahua kao karendio wona gakinya mĩnanda-inĩ ya thũgũrĩ. Kana nĩ thimo karũgamagana ya ũguo kamera atĩrĩrĩ ũkamera arũ thimo ndĩrenda mbia thimo ndĩrenda roni thimo mbaroni ndĩrenda ndawa thimo ndawa excuse please tafadhali never in life tumekataa in the name of Jesus totegwekara twanyonge na totegwikwerima. Maugite ati matiganĩire na mubango uyu na kuria moritie minister gwikinya kwi muingi na niguo kuoya mawoni mao. Ithuĩ tutibana eritu aria mabanagĩrĩrua makigurwa atuthiage kwira mwiritu oka gwakwa ukariaga mamita murico agikinya kune sitangi umugurire. We are not going to be punished in our presence. Arimi makiuga ati ruhonge rwa urimi rwanjia kuingĩrĩrwo ni andu matari na umenyo ni undu uria guthinĩkania urimi na wigithia. Mbere ni ndarega nitwarega kangwera kuga atiriri ucio urarete idea kana kirio ni mubithukane mabinda itete mubikane mabinda no ndorabithuka tikorega nau nitwarega nau. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kie Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.